K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma Kireyaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Gatho Simwonya nyabe gunyita ugeni gukune gwa Kameme TV muthigi wa rurire ari tariki 14 Julai kana mweri wa gathano mwaka ni 2026 ni mwihoko wakwa ati wigutindia thayo ona we kurima gukumia nyidokana nigetha ngwithirania bũrũri wa tindo gikegariura no brenene reke twambe twamukire matemo ma maria tugikuhariririe. They must turn up with their national ID cards that are valid. Muikarigite wa kamiti ya ithurano mihaka IBC Erastus Thakon kuga githurano kinini kia Olkalau no gigathie na mbere toria kirathangitwo gukwa kiuga meharire ma githurano giki ni marikiriirie na mavithangire imwe ya ugitiri ni matumitwo. Taweko kwa nyumba na msamaria mwema, na ndio sababu sasa niko hapa kuandikisha habari taarifa. Mubuge wa Yala kanini kega kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya Free ya Rojorok thutha wake gutharikirwo hwayo wa ira itura-ini ria Kasuku akiuma mucemanio wake uteti mwena wa Olkalau. I sentence him to life imprisonment. Igoti nene gutwira Vita Mugure uria wari avitha wa KDF akihokia maisha njera thutha wa kumunyita na mahitia ma kuraga mutumia wake na ciana ciao igire mwena wa Nanyukie. Na thukuru wa thekondarĩ wa imwana wa PCA Mayaihi Kikuyu kuhigwo kwa ihinda thutha wa kwĩrĩkana arutwo nĩ makoretwo makĩahamwo kĩmwĩrĩ. Oya macio no matamotu maria marĩ thĩinĩ wa kĩarĩki-inĩ gĩakwa kĩa mũtabũrũko kwa mohoro ni ndia gũtabũrũkia njĩtagwo Mina Kĩhumo. Mucere wa mbere ya Mutaimeri mwathanirio Mwangi nake Maina Nyawa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Ndikire nyiki twina Nyarari gwĩtwo Nyambura Musha metha-inĩ wa thirĩrie na njĩra ya ciĩko imwe kwa imwe tũkorwo tũkĩrĩka thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ kũhũra mbica iratathi rĩa gũikia kura no gũtũme wohwo mĩaka 3 kana ũhũrwo faini ya ciringi milioni 1 ni mukana ũrehanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IBC meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo mbunge kĩa Olkalau kũrĩa oho rũhonge rwa borithi kũgerera mũnene wa borithi Douglas Kanja rugĩte makĩria ma maabithaa 1000 ni marĩkĩtie kũnyagio Olkalau na wateti makĩũria moinire tũnua ithegi nĩ kamĩtĩ ya NCIC. Mwandĩki witũ Moro Ndung'u nawe na riboti ĩno kĩhinyio.
Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩraire hamwe kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, rũhonge rwa borithi NPS na kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau na ateti maririkanĩtio mawatho na mĩtaratara ya gĩthurano, IEBC oho ĩkĩheana mĩkana na mĩhaka. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon, nĩ mũgarũ na watho gũthĩgĩrĩria kũhũra iratathi rĩkĩrĩa kĩroreria ũikia wa kura mbica na gũcoka kũnyagia nenda-inĩ na ũrĩa ũkanyitĩkana ena faini kana kĩoho. Sanctity and the secrecy of the vote requires that you keep it secret, and it is against Section 7 of the Election Offences Act. You shall actually be prosecuted, and if you are found guilty, you will pay a fine a fine of up to 1 million Kenya shillings. So we need to tell Kenyans this matter is very serious. Besides that 1 million Kenya shillings, the offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years. Ethekon nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ magĩthurano gĩkĩ kĩrĩ na ũrugarĩ wa mwanya wa kĩũteti, na rĩu akauga ona kũrĩ na mũteti wĩrĩga kũria aikia a kura matigathiĩ na ibandĩ na nĩ arathuthurio maya mothe agĩteanĩria. All the registered voters in Olkalau constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired. Because these are the primary documents that will be used to identify each of the eligible voter, each of the voter who is in our digital register. Oho mũndũ ũtarĩ agent wa kĩama o gĩothe nĩ orĩtio ndakanatishe kũhũra kambi ceceni-inĩ cia ũikia wa kura, gũkũ ningĩ akiuga meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru. And to our young people, my message to you is that do not allow yourselves to be misused by anyone to disrupt the voting process in Olkarau. As I have said, the National Police Service will be there, we will be present, and we will not allow any form of disruption. So anyone who is intending or who is for that direction of interfering with the electoral process, we will not allow. Mwena wa ũgitĩri mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte makĩria ma borithi ngiri ĩmwe nĩ marĩkĩtie gũtũmwo mwena ũyũ na angĩ a kũhũra mũrĩongo mahana mũgagaca gũtigĩrĩra hatirĩ mũndũ watũmũranga heha. There are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice. Mwena-inĩ wa kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC, mũteti o mothe gũcogera mũingĩ nĩ akũng'etherwo kĩwatho arĩ hamwe na kũhingũrĩrwo cira. This is not normal politics. It is conduct that the law calls hate speech and ethnic contempt, and it carries real criminal consequences, including fines of up to 1 million shillings and jail terms of up to 5 years. The Commission is watching, and where the law is broken, we will act without fear or favor. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau kĩna aikia a kura makĩria ma 70,000 kũrĩa ũikia wa kura ũgatabanio ceceni-inĩ 144 aramithi tarĩki 16 kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na wona kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yaiga hatĩka-inĩ waragania na ũkinyanĩru wa ithurano nini cia Olkarau aramithi kiumia-inĩ gĩkĩ, Akenya nĩ magate mwĩhoko wothe na IEBC harĩ gũtabania gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuuma kwĩ mwena wa mũng'ethanĩro arĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua, mũtongoria wa IPAC Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi makĩmenereria riboti ĩrĩa iratamba cia President William Ruto ũgorwo akinyita ũgeni aikari a Olkarau 20,000 thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa rũcio. Mũmbi wa Chege nĩ waraithĩrania ici makĩria.
Urugani wa kiuteti ugithie na mbere gwakiriria mbere ya githurano kinini gicigo-ini kia Olkalau muthenya wa aramithi kiumia giki maitho mothe maronekana kwerekerio kuri kamiti ya ithurano na mihaka IBC uria ikanya fara githurano giki amwe ya atongoria mwena wa mung'ethaniro riu makinyitirira IBC egiaga gutafania ithurano ici na oma na waragania muingi ndukamehoka kunyabara githurano kinene mwaka ukite. This for Mr. Ethcon, we're telling it to you directly and your team. If you bungle Olkalau, Kenyans have absolutely no reason to hold you in high esteem. You have powers to sanction anyone, including bigwigs in government, who violate electoral laws as well as those who orchestrate violence. Makiria nandikia mohoro, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Justin Muturi ohono muritie muingi ndugetikire kugayukanio ni uteti wa rumena makiuga gahiha igituthuka tieteti mathiaga hathara no ni muingi. Leadership demands responsibility, especially during moments of heightened political tension. We must reject language that fuels division. We can reject violence as a means. The goons are coming from our homes as citizens, our neighborhoods, our communities. Let us talk to each other. And to the police, the few rogue officers who are walking hand in hand with goons. Remember, you destroy Kenya, you too will not have a home. We can live without being leaders or in leadership positions. We can't live without a country. Once violence becomes an accepted instrument of political competition, no community, no political party, and no citizen will remain safe. Kwina ripoti ikoretwo igitabio shikonainie na President William Ruto kunyita ugeni aikari a Olkalau 2020 thigiraini wa iregi muthenya wa rucio atongoria ya makira IBC itashukie kinya kuona no undu umwe na gwika kampeni riri ihinda ria kampeni ririkitie kuinikirira. I just want to call on the chairman Edung Ethekon this to tell him this is the highest level of bribery, treating citizens who the next day will be voting. It's an election offense. It's an election offense. This William Ruto must be reminded, and we said it in the statement, what you saw at Kasarani, that you will uphold, protect, and defend the Constitution, among other things, is to defend it against crimes, heinous crimes like bribery. Bribing citizens. Ona thegia wa atongoria ya kwaria na mugambo mwehoka ni kumenereria thirikari no gukoretwo na nganja kana urumwe wa atongoria ya nenumu hakuigana gugatubura gutua Ruto president wa itena rimwe. Girifotera Kameme TV alito riakwa ni Mubi Washege. Tukithina mbere ni ate mubuge kana mubuge wa buge ya Afrika ya irathiro kanini kega ni andikithitie riboti ceceni-ini ya Vrithi ya Oljorok thutha wake gukorwo agitharikirwo hwai wa ira itura-ini ria Kasuku akiuma mucemanio wa kiuteti mwena wa Olkalau. Kanini oigite areko aria maramutharikire ni maabitha a Vrithi aria matarari na uniform na ni marehubite uthio na gutiga o maitho tore Jimmy wa Muthoni aratoithiraniria. Kanini akiaria nja wa ceceni ya borithi ya Oljorok ni atariirie uria arahonokire gikuo hwai wa ira akiuma mucemanio wa kiama kia DCP mwena wa Olkalau. Augite araumitwo thutha ni ngari igiri iria irageragia kumuhingiriria kilomita nini kuma tauni ya Olkalau na aria marari thiini kugeria kuma nja na micinga no arahota gwithara kinyagia tauni-ini ya Kasuku kuria arehithire nduka-ini ya mundu. Maafisa 10 ama zaidi ya 10 ambao walikuja walikuwa wametufuata na walikuwa wanataka kuniua tukiwa na driver wangu, lakini Mungu akatulinda na tukapata nafasi ya kutoroka, nikawekwa kwa nyumba na msamaria mwema, na ndio sababu sasa niko hapa kuandikisha habari taarifa.
augĩte arekwĩra ũyũ nĩ mũbango wa thirikari wa kũguoyohia atongoria a mũng'ethanĩro nĩguo matikananyite itemi ithurano-inĩ nini cia orokarau. Na kama mnafikiria kwamba mtatushtua sisi tukose kulinda kula zetu, tumetafuta hizi kula kwa zaidi ya siku 60 na hatutasimama, hatutasitisha, ama hakuna wakati itafika tukose kuenda kulinda kula zetu. Mimi Honorable Mokoji, Honorable Jane Kahara, hatutoki hapa Olkalau, tutalinda kula zetu. Wanatuwinda kama swara na tumesema sitakaa hapa, wakitaka kutuua watuue, lakini for what really? If Kanini Kega's driver angesinzia kidogo, we'll be talking about something else. 10 policemen in plain clothes following an individual. What do you want to tell me? Kanini uma hamwe na seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa ũrĩa ugĩte matirĩ na mwĩhoko na ũtuĩria wa maobitha a borithi kuona nĩ aruna o marahũthĩka kũmaguoyohia. To report to the police, because that is what we are supposed to do, because we are not supposed to take the law into our own hands. But again, we don't trust them. We don't trust them because we don't know whether they are part of the scheme. We don't know whether they are part of the plan. But we are just doing it for the record, so that when this government goes, because any crime that has been committed never expires until justice is done. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara na mũrunawe wa Manyatta Gitonga Mũkũnji makiuga bata maobitha a borithi arĩa makahũthĩka kũiga ũgitĩri hĩndĩ ithurano cia orokarau magakorwo na nguo cia wĩra nĩguo gwĩthema mĩkora kwĩhithania nao. The biggest threat a free and fair election in Olkalau and in the general election is plainclothes police officers and identifiable na wale watu wanatumia manamba zile haziko magari ambazo hazina namba, who are trying to kill us. Let me tell you, unless you kill all of us, because the person who will remain will take care of you, my friend. And this is what we are saying. We are saying, you touch Gachagua, you touch Kalonzo, you touch Matiang'i, you touch whoever, you touch Medho, you touch us, you touch Kanini Kega. This government is going within 1 year. And when they leave office, we are coming for you. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Oya, kumana na riboti yo tukwamba guthumura ro hanini no ngikorwo wina woni kana riendekithio riothe no nginyire gwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana thiini wa mutambo wakwa Maina Kihumo twaranirie tugaga kwarane kwene na no ti gugitua cira tuthomera tuke ndukava cie mitambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619 hash. Wajua tusema nini ati ndoa mbati. Mimi naamini ndoa ni ushindi. Na ushindi wenyewe bila juhudi. Utoboe. Hayo ndo mambo niyapendayo sasa. Nikae nyumbani, nimpikie mume wangu nimsubiri aje. We create such moments. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Usijisumbue. I know you feel guilty too. 10. Yes, exactly that's. Mwangalie kwanza anavyojichekea kwenye picha. Mimi nataka focus tu on my wife. Achana na mtandao. Yeah, mama, I can't have a divorce. Nani mkwambia mimi? Sama anafanya hivi ili akufundishe lesson. Singependa kuona ndoa yenu ikivunjika. But trust me, I will fight for her happiness. All the way to the very last. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Star Times. Enjoy digital
Gunyitoga ni rorege turathi na mbere na mutabro kwa mohoro kuma guko gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Tugithi na mbere ni ate kamiti ya ithura mihaka IBC hete mubunge wa Nakuru ya irathiro David Gikaria mathaa 48 korwo arihite vaini ya ciringi milioni 2.5 na aroke gucunga muhera kumana na mieri iria aririe ari Ol Kalou. IBC yathite Gikaria gwika uthutha wa kumunyita na mahitia makuheana mbeca micemani ya kiuteti mwena wa Ol Kalou na kana gukorwo akimahenereria na kumera ati matiravatara ivade magithurana muthe wa aramithi. Wale ambao wamekuja ambao hawajaalikwa wakae tu. Otagikuyu kanua kendagia ngingo noguo mubunge wa Nakuru East David Gikaria ekaria na ekaranga na miario yake iria erega kwaria mwena wa Ol Kalou akihurira ndeve muhurani wa giturwa kia ubunge na tigiti wa UDA. Distribution of funds which the respondent himself admits to doing constitutes an abuse of his position under paragraph 6 Roman 1. Thutha wa kamiti ya IBC guikara thi na kufereganya miario ya Gikaria na kumiigirira kaviro ga kiwatho ni nyitite mubunge uyu na ihitia ria kwagarara watho wa ithurano riria yondotoraga akiuga ahuthiri ciringi milioni 1.2 muthenya umwe tu kuhaka andu a Ol Kalou. Jana peke yake hapa kwenu nilitumia 1.2 million. The Honorable David Gikaria is hereby issued a severe formal warning to cease and desist forthwith and forever from making statements that imply financial inducement or reward to the electorate. Mutegongi wa gwatia mubunge Gikaria ni miario akira andu a Ol Kalou ati matiravatara kivande niguo gucuka miti miario iria kamiti ya IBC yugite ni mihitanu na ndiagiriire na nirakirukana na watho wa ithurano kuona no nginya mundu onanie kivande giake atanacuka muti. The statutory voting process requires both production of an acceptable identification document, which is either a national identity card or a valid Kenyan passport, and then a biometric verification. The Honorable Gikaria shall issue a public retraction and apology on Wednesday, 15th July 2026 at 10 a.m. at Anniversary Towers Boardroom, where we are seated, that is tomorrow, before the public and to the people of Ol Kalou and the country, undertaking that that was wrong and that shall not be repeated. Akiendwa cuga muhera kuri ya Kenya na ikari ya Ol Kalou thutha wa gutuhuka ndeto itari na muthingi mugaru na uria akuhingirwo kunyita itemi mihango-ini ya githurano nginya kuhuranira giturwa o giothe kia utongoria. The Honorable David Gikaria is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 2.5 million within 48 hours of this determination. And finally, that failure to comply with these orders will attract further sanctions that will include, but will not be limited to barring the Honorable David Gikaria from participating in any further electoral activity conducted and supervised by this commission. Oho Gikaria ni athitwo gwithema kaimana kwaria miari ya muthemba uyu igiki ari kionereria ati kamiti ya ithurano mihaka IBC iceba na nirathurima miario na ciikoro ciothe irahutania na mihango ya githurano. Kikeragwo ni kanua werire. Tugithi na mbere ni ati thirikari ni yaniriire kuongerera ihinda riria yaniriire kunyiha igoti ria VAT ya maguta kuma gicunji gia 16 hari igana nginya gicunji kia 8 hari igana na mieri ĩngĩ 3 nginyagia tariki 14 mweri wa 10 mwaka uyu niguo guthairira a Kenya kumana na thogora wa iguru wa maguta uria ucungiririo ni bara ya Iran. Minister wa hinya uria tuhuthagira na maguta Opiyo Wandayi niwe wanire itua riri hindi ya gikaro na arikia mohoro kuria ningi ahithuritie ati thirikari
nĩ hĩtũkĩtie kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 145 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa PDL nĩguo gũteithĩrĩria gũthaĩrĩra mathogora maya. Orĩrĩ thĩ yothe thiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta kumana na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran. Bũrũri wa Kenya naguo ndũhonokete kumana na moritũ marĩa mathiĩte na mbere kũgomera rũhonge rũrũ rwa maguta kũrĩa thirikari ĩthingĩrĩirwo kũingĩrĩra na kũgeria gũthaĩrĩra Kenya kumana na ngarama ya igũrũ ya maguta kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte. Ũmũthĩ thirikari kũhĩtũkĩra minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga na maguta Opiyo Wandayi nĩyanĩrĩire kuongerera ihinda rĩrĩa yanĩrĩire rĩa kũnyihia igoti rĩa VAT ya maguta nginya gĩcunjĩ kĩa 8% na mĩeri ĩngĩ 3 arĩ itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na gũthaĩrĩra Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Part of the government's commitment to cushioning households and businesses from international market volatility and in consultation with the National Treasury, we have extended the application period of 8% for 8% of value added tax, that is VAT, on petroleum products for a further 3 months until the 14th of October 2026. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩire kũnyihio kwa igoti rĩrĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 16% nginya gĩcunjĩ kĩa 8%. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩire kũnyihio kwa igoti rĩrĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 16% nginya gĩcunjĩ kĩa 8% mweri-inĩ wa ĩna. Ũmũthĩ minista Wandayi yanĩrĩra mũbango wa thirikari kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 945 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa PDL nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũthaĩrĩra thogora wa maguta kumana na kwambatĩra. In the July-August 2026 pricing cycle, the government will deploy a subsidy from the Petroleum Development Levy to the tune of Kenya shillings 945 million to sustain the current price levels. These interventions, ladies and gentlemen, reflect our broader commitment to protecting consumers, supporting businesses, and safeguarding the economy from external shocks, while ensuring that petroleum products remain as affordable as possible under prevailing global market conditions. No gatagatĩ-inĩ ka maya Wandayi nĩaraheire ũhoti wa bũrũri gũkorwo arĩ na maguta ma kũigana ona thengia wa mbara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Akiuga ngirimiti ya thirikari kũrĩ thirikari nĩyo G2G nĩyo ĩnyitĩte itemi inene harĩ ũhotithia wa gũkorwo kũrĩ na maguta bũrũri-inĩ. And against this backdrop, I wish to assure all Kenyans that these global developments have not affected the availability of petroleum products in our country. Fuel remains readily available across the country, supported by adequate national stocks, a resilient and fully operational import and distribution system, and the continued success of the G2G fuel supply arrangement. No na kũrĩ ũguo Wandayi augĩte ndarĩ na hinya wa kwĩrĩra Kenya kana thogora wa maguta nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra kana aca. Makĩria kuona thogora wa maguta ũkoretwo ũgĩcenjia mahinda kwa mahinda makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbara ĩcokereirie bũrũri-inĩ wa Iran thutha wa gũkorwo ĩhorerete kwa ihinda. Even though as government and on account of the very robust G2G fuel importation framework, we have been able to ensure that there is adequate supply of petroleum products in the country throughout this season of crisis. We cannot guarantee what prices will obtain when. Mothe maya nĩ ũrĩrĩ rũhonge rwa kũnyabara mathogora ma maguta bũrũri-inĩ rwa EPRA rũtanyĩtwo kwanĩrĩra mathogora merũ ma maguta ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thukuru wa thekondarĩ wa imwana wa PCA Mayaihi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa kwĩrĩkana atĩ arutwo nĩ makoretwo makĩhahamwo kĩmwĩrĩ kũrĩa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa bodi maikĩtio ngono nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria wa ciĩko icio. Thukuru ũyũ ũhingĩtwo nĩguo kũhe kanya ũthuthuria mbere nginya wĩgiĩ ciĩko ici ta ũrĩa njaũ ya Kĩnuthia ĩratũithĩranĩria.
Thutha wa aciari na arutwo thukuru-inĩ wa PCA Mayaihe Booth Boys School of Excellence Kikuyu kũhũra riboti na kwandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu makĩenda ũthuthuria mbara nginyo gũtabanio wĩgiĩ kwĩrĩkana imwana ciao nĩ ikoretwo ikĩhamwo kĩmwĩrĩ marĩ thukuru-inĩ. Rĩu thukuru ũcio nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. They have to investigate this case very thoroughly and appropriate actions must be taken because this is a senior government officer who has been entrusted with lives. Now, when he turns against the same lives he has been trying to build, I think an action must be taken against him, an appropriate action. We wouldn't want the principal who was there to continue being in charge of this school. We want a completely different person who will safeguard the interests of the boys because that's their right, the constitutional right, the constitution and also the basic education recognizes the right of every child. Kũringana na aciari acio maugĩte mamũkĩrire ndũmĩrĩri thimũ-inĩ ciao cia moko kĩroko kĩa ũmũthĩ na kũmenyithio magĩre ciana ciao. Aingĩ matigĩtwo marĩ atukanĩre makĩria arĩa marĩ na arutwo a kĩrathi kĩa form 4 kuona matigĩtio ro hanini nĩguo gwĩka kĩgeranio kĩao kĩa mũthia wa mwaka morĩtie thirikari kũmahe ũtheri wĩgiĩ kũhingwo gwa thukuru ũcio narua mĩtũkĩ. Na hawajatupea much more information other than kusema ati ministry imesema wanataka kufanya upelelezi kulingana na zile concern tulikuwa tumeraise at the last meeting. So kulingana na venye mambo ilienda at the meeting that we had with the school and the board and everybody, sisi tunaona uzito sana kwa sababu hatujui mwelekeo ni gani. Ndio na kuhana ro uguo amwe aciari arĩa ciana ciao cirahutĩtio nĩ thĩna ũcio makinyĩrĩirio ũthuthuria gũtabanio na kĩhoto gũkinyanĩrio. Ciana citũ cienje gũtũhũrĩra mathimũ twerwo tũke na ngari tũkue ciana na indo citũ ciothe thirikari nĩ yauga kũhingwo cukuru immediately. Kwa hivyo tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũma thirikari yone kũhingwo no nĩ atĩrĩrĩ nĩ twarĩ gũkũ Friday nĩ ũndũ wa maũndũ twakorire mekuo merĩtwo tũtarĩ na wĩira wamo koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩke ũthuthuria wa thĩinĩ nĩguo tũmenye ciana citũ itige gũikara nja tondũ tũrĩhĩte school fees yothe na rĩu ciana citũ cinja koguo no tũromĩra ingĩhoya thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ nĩguo ciana citũ icoke thukuru. Nĩgĩko gĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekũĩrwo erĩ arĩa nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũcio na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi wa thukuru ũcio nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Actually, he was trying to frustrate the investigation and we felt that equally we needed to take action and let him lead by action. We were able to establish that last week was the climax of the whole event. This thing has been happening in the background, but the children's, those people who are responsible for the guardianship have been silent about it, and therefore we are likely to get more evidence from the past. In the recent past, the evidence coming to our office is that it started happening quite a long time ago, only that nobody spoke it out. Gĩko kĩu nĩ gĩtigĩte aciari aingĩ na wagagu makĩrigwo ũgitĩri wa ciana ciao irĩ thukuru-inĩ ũhana atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Booth Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Welcome. That is the World Cup. Could be a chance here. Goes for the return. It's Neymar! Thuram! Mbappe! Oh, wow! Down for now to Boubacar. Awesome force of nature!
Shama wa gishadi. Hospitali hakuna madawa yet politician ana tablets anapeleka bibi for a treat. So you join the dots. Alawa ya dukuduku. Muaragia neri. Kwa street mi wanatumia mbinu zote literally kuwa rich, na kwa poetry mi wanatumia mbinu zote literally kuwa rich. Mugabo wa ngano. Ewe mwanake kana mwiretu utari wira kana uri hagwo mushara wa igoto. Dukainame ngoro ringi. Asia wedo. So baby girl, Minister of Enjoyment. unanipa sleepless nights by the way. I want baby girl treatment. Etekera tuthie rugendo. Menya adu aria marina tarada. Unabraidiwa na 50 unajua vizuri life si 50-50. Mama mboga kuna beef for 7 days amesukuma wiki. Iheo cia mwanya. Nyitanira na idue tukeiturura. Goko Wakameme TV. Muthegi wa ruriri. Gwenye tugeni ororege turathie na mbere na gikunjo kia mutabruko wa mohoro. Tugithie na mbere ni ati igoti nene guku Evrolini nireruteire kana niretwireire Peter Mugure kioho kia maisha thutha wa kumunyita na mahitia makuraga mutumia wake na ciana ciao igire. Mugure uria wari avitha wa KDF atafanirie giko giki mwaka-ini wa 2019 kuria miri ya tatwa yacokire kuhithukio kana ithikitwo hakuhi na tauni ya Nanyuki. Agikinyaniria itua riri mucirithania Martin Muya oigite Mugure athugundire na gitavania giko giki atari na umundu na uguo gutire itwiro ringi rimwagiriire otiga kioho kia maisha. Mbere ya mucirithania wa igoti nene Martin Muya, Peter Mugure uria wari afitha wa KDF egwikinyitie na matanya ma itwiro ihutha indi igoti ria mutungia rucamio na kumutwira kioho kia maisha. O ni thutha wa igoti kumunyita na mahitia ma kuraga mutumia wake Joyce Siombua wa ukuru wa miaka 31 na ciana ciao igire, Shanice Mugure wa ukuru wa miaka 10 na Peter Mwaura wa ukuru wa miaka 5. Giko kiria kiahanikire mwaka wa 2019 mwena wa Nanyuki kuria Joyce athiite kumucerera. Your Lordship, it is a well-accepted altruism. Kuringana na mucirithania Martin Muya, giko kiria giatafanirio ni afitha uyu ni kia magigi na gitironania umundu o wothe kana tha. He has not shown any iota of remorse. The offense of murder carries punishment of death. This was infanticide and femicide. These are offenses which have become very rampant in our country, and they call for severe punishment. Mucirithania Muya oho akihithuria ati mwena wa thitango urahoete Mugure atwirwo kuragwo indi kumana na ihinda riria akoretwo ahingiritwo igoti ria kinyaniria oho maisha. I have gone through the impact assessment report, and the court has taken into consideration of that report. But the murders of the 3 accused persons I find were barbaric. The prosecution has called for death penalty. I am aware that the Muruatetu case has not made it illegal, but in the circumstances of this case, and in bearing in mind the time the accused person has been in custody, I sentence him to life imprisonment. Ona kuhanora uguo Mugure ndanetikanirie na itua riri igoti rikimuhe ihinda ria thiku 14 gucokia cira riko. And with tremendous respect to the court, in principle, I am unable to agree with the verdict. Consequently,
You have a right to appeal. I know, Your Lordship. Yes. After my sentence, then you have. I am very much aware of that, Your Lordship. And that one you understand. I'm very much aware, Your Lordship. Do you have any mitigation? Your Lordship, it is for that reason that I have instructed my advocates not to challenge the legality or severity of whatever sentence you deem fit to impose on me, but to challenge only the convictions. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wadũro. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua nĩ okireire thirikari nĩ kĩrĩa oigĩte thengia wa gũkorwo ĩrĩ na mĩbango mĩingĩ ĩgiĩ ũgitĩri wa mũingĩ, atumia na ciana no maranyamario na njĩra ya gũtharĩkĩrwo. Karua orĩtie honge cia ũgitĩri gũkorwo igĩkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa makoretwo makinyamaria mũingĩ gũkũ agĩũkĩrĩra amwe ya atongoria arĩa maracokanĩria nyanake nĩguo gũtharĩkĩra mũingĩ ta ũrĩa Wambũi wa Njũgũna aratũithiranĩria. Kũringana na mũtongoria kĩama-inĩ kĩa PLP Martha Karua nĩ atĩ mũtumia ũmwe harĩ atatũ nĩ matũngirio mbara ya mwĩrĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kũrĩa nake mũtumia ũmwe harĩ anana mahahamirwo kĩmwĩrĩ ihinda-inĩ ta rĩu. Agwetete mbara cia kĩmũciĩ hamwe na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kũrĩa atumia na ciana ikoretwo ikĩhotomia ihoto cia ũmũndũ, akĩenda thirikari hamwe na honge cia ũgitĩri gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũgitĩri mũiganu kũrĩ Kenya. Hospitali anashare the story. Kwa polisi sasa ndio mambo inakuwa mbaya kabisa. Askari anataka umwambilie your story kwa OB. Anaita mwingine. Una get yani hadi survivor ana get tired retell the story every now and then. Kũringana nake nĩ atĩ tharĩkĩra icio ikoretwo ikihanĩka mũthenya barigici gũtarĩ ikinya ona rĩmwe rĩa kĩwatho rĩrakinyũkĩrio ekinaĩ, agĩthing'ĩrĩria honge cia ũgitĩri gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mehokeirwo nĩ mũingĩ wĩgiĩ ũgitĩri. Impunity flourishes in Kenya because you have failed as leaders. This regime has failed, institutions are weak, and trust has been eroded. Orotete thirikari na kuga ona gũtuĩka nĩ ĩkoretwo ĩkĩranĩra atĩ nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ ũgitĩri wa mũingĩ, mĩtaratara ĩyo ndĩroneka kũrutithio wĩra amu Kenya maraikara mehũgĩte magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake iria irakorwo ciĩthaĩte na matharaita. We have the Constitution, we have the Sexual Offences Act, we have the Protection Against Domestic Violence Act, we have the Victim Protection Act, we have the Children's Act, not to mention that we have the Penal Code, which governs criminal proceedings. Ihinda-inĩ rĩu Karua ahinyĩrĩirie honge cia magoti kũhanyũkia mĩhang'o ya gũtuithania macira megiĩ ũnyamarania nĩguo gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ arĩa manekora ũgwati-inĩ ũcio. Women's life don't matter. Femicide does not matter. What about us as society? We were horrified for a minute. We seem to have forgotten. The system was not shocked enough to cause a turnaround in how they police. And it looks like we were not shocked enough as a society to consistently hold the government to account. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambũi wa Njũgũna. Na ngwatanĩro cia arigitani nĩ cianĩrĩire gũkambĩrĩria mũgomo wao tarĩki 20 mweri ũyũ thutha wa thirikari gũkorwo ĩtagũthikĩrĩria mateta mao. Ngwatanĩro ĩno yugĩte kanjũ ya magavana nĩ ĩrekururia kũrutithania wĩra ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa mekanĩrĩire kĩrore ya kwandĩka wĩra wa gũtũra arigitani 7,750 rungu rwa mũbango wa UHC.
Ngwatanĩro ya arigitani a ikĩro itiganĩte nĩ yũkĩrĩire kanjũ ya magavana nĩ kwaga gũkinyanĩria mendekithia mao marĩa maiguithanĩirie megiĩ kwandĩka arigitani 7,450 arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC wĩra wa gũtũũra. Because of the inaction and the confusion and the delay by the Council of Governors, it seems that this strike is inevitable. The strike that is supposed to commence on the midnight of Sunday, the 19th of July 2026. Makiaria marĩ gũkũ Nairobi matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani gĩa KUCO Peterson Wachira nĩ ugĩte kanjũ ya magavana ĩkoretwo ĩmakirĩire kwa ihinda ũndũ ũrĩa rĩu ũmatigĩte matarĩ na wĩki o tiga kũiga mĩro thĩ nginyanagia rĩrĩa mendekithia mao makarutithio wĩra. And today we are here pursuant to two notices that we had given earlier. On 15th of June, the Health Union Caucus gave a demand notice to the Ministry of Health and to the Council of Governors. And this was regarding the uncertainty and the confusion that has caused a lot of anxiety with our universal health coverage staff. Wachira nĩ ugĩte nĩ gũkoretwo na kĩriga kĩnene kĩgiĩ ũrĩa arigitani a UHC mabatiĩ kũruta wĩra mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ma mũingĩ thĩinĩ wa kaunti 47 kũrũmĩrĩra kũinĩkĩrĩra gwa kandarathi cia arigitani a UHC tarĩki 30 mweri mũhĩtũku. This is not mere advocacy that we are doing. We are talking about 7,450 workers who currently, after June 30th, when their contracts expired, cannot access medical insurance. Because as we stand here, they have no formal engagement with the counties they are working under, and they cannot thereby enjoy the comprehensive Social Health Authority medical cover that they were enjoying. Rĩanĩrĩra rĩa mũgomo ũyũ rĩũkĩte thutha wa mbunge ya bũrũri na ya Senate kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa ciringi birioni 8.94 kĩa marĩhi ma mĩcara ya arigitani ya UHC kuma wĩra wa kandarathi nginyanagia wĩra wa gũtũũra ũndũ ũrĩa warĩ ũkinyanĩrio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. One of our demands was in agreement with actually what the Council of Governors wanted, because they were saying that they wanted the 8.9 billion relate to them through the equitable share, through the Division of Revenue Act, other than through the conditional grant. Our members, the UHC, continue to suffer. They continue to wallow in an environment that's actually, there's a lot of insecurities. We have had incidents even in other counties. They are being threatened left, right, and center. And these are the things we are also trying to say. The government itself is committing an illegality. And we are saying like this, that the government must listen to it, the workers of this country. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Adwo Nyoba, Mwago Orihaha, Saturday 18th July. You better be ready. Amutura Kurehera Gomo Festivals, one like no other. Nikoria, the Cedar Mall, Nanyuki, Dirikana. It's a weekend. I imagine Mogiri Road Trip na Vibes, Sien Nanyuki, Nakatonia, John Bowa, John Jaggi, Kariuki Wakiarutara, 90K. Washuka wa Mushedo, DJ Dibu, DJ Ricky Way na DJ Makdi makarudhea midhuiregete. Kogora ticket yako hihinya star 826 star 72 hash. Single ticket ni 1500. Ticket na bus fare to and from Nairobi ni shilingi 3 peke yake. Group of 5 6,500. Doge tekere gutigo Nairobi we formless. Jaza basi twende Nanyuki. Powered by Media Maxway.